Ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti ngaĩkwĩra maũndũ maragĩthiĩ makanĩte mũno mwaki. Tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũturi, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Hoswell Ng'ang'a, nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na Gĩkũyũ TV no twagĩthiĩ na mbere gũkũnengereria mbeca, tũtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV ũtũme kũrĩ 4045 4045 na ũtigĩrĩre atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa gũkĩrĩ na ciringi 10, nĩ amu icio nocio ũgũkorwo ũgĩtinio. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtura na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, he kiumia gĩkĩ nĩtũkoretwo tũkĩona maũndũ magĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ punguza mizigo. Amwe atongoria magakorwo makĩnyita mbaru, angĩ makaregana na rĩendekithia rĩu. Kũrĩa mwena wa Naikuru thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, nĩtwagĩkĩonire ma MCA magĩtĩkanĩria na mũbango ũyũ, makiuga nĩ mũbango ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene. Hihi inyuĩ mũhana ta atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ mũrona ũndũ ũyũ wa punguza mzigo to gũkorwo ũgĩteithia Wanjikũ, kana no ũgũthiĩ na mbere na kũregana naguo? Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a. Bwana mo, ũhoro ũyũ wa punguza mzigo nĩ tũkoretwo twĩna ũhoro ũyũ. Ona he cikaro ngwĩraga mũno twĩkaga kũrĩa gwitũ, tũciĩtaga bunge bunge mashinani. Mashinani. Ĩĩ, na mũthenya wa kiumia, ndiũ kana nĩ kiumia kĩrahĩtũkire, ndakĩonete mũndũ ũgwĩtwo Mũtura akĩnjĩra njũke, no nda ndũmĩrĩri yake ndacokaga kũmĩona mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ ũkwendaga Mũtura ũhũragĩre mũndũ thimũ. Mo nĩ ũrendwo mũno ũkinye thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, tondũ wakinya kũrĩa nĩguo ũkũhota kwĩiguĩra na matũ maku mũndũ ũyũ twĩtaga Wanjikũ ũrĩa ũrĩa araiga. Arauga. Nĩ araimĩra na agetĩkĩra gũcira. Twacoka haha he ũhoro wĩgiĩ punguza mzigo. Nĩguo maũndũ maya thĩinĩ wa mbunge ĩyo nĩmo mũkoragwo mũkĩaranĩria, kana maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ? Thĩinĩ Mbere wa ndaya. Thĩinĩ wa mbunge rĩ, twaragĩrĩria maũndũ mothe marahutia Wanjikũ, maũndũ mothe marahutia mũikari. Na nĩ ngwenda njuge ũhoro ũyũ wĩgiĩ punguza mzigo nĩ twarĩ naguo thĩinĩ wa mbunge, na ndĩe mũno mũthuri ũgwĩtwo Dr. Ekuru Aukot. Nĩ okĩte. Nĩ tondũ ndahotire gũka, nĩ aigire ndekũhota gũka ndagĩka ya mũico, no nĩ atũmire chairman wa kĩama gĩa Third Way Alliance, Bwana wa Werũ, hamwe na secretary general nĩwe Fred Okong'o, na kũrĩ na Simon Mwaura ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa kĩama kĩu. Na nĩ mokire na magĩtũtarĩria wega na magĩtarĩria aikari a Kiamba ũhoro wĩgiĩ punguza mzigo, na magĩtuonithia matanya marĩa mbirũ ĩno ĩnamo. Na twathikĩrĩria mbirũ ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa ũrĩa tũkũ reduce kana tũgũkorwo tũkĩrengarenga mahũthĩro ma thirikari thĩinĩ wa maũndũ megiĩ mĩcara. Nĩ yarĩrĩirie ũhoro wa representation, na rĩma atũtwarithia ũguo tũkĩona atĩ mũndũ ũrĩa twĩna bata nake mũno ona ti mũmbunge ta mũndũ ũyũ twĩ nake macinani o mũthenya o mũthenya. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa reason ũra resonate wega thĩinĩ wa macinani. Of course, arĩa me thĩinĩ wa ũtongoria, aingĩ ao nĩ megũkorwo makĩgeria kũrũa na ũhoro ũyũ ũrehetwo nĩ Aukot, no rĩrĩa mũndũ wa macinani athikĩrĩria, tondũ o hĩndĩ o hĩ o generation no nginya ĩka define its struggle, na struggle ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa generation ĩno nĩ rĩrĩa recurrent expenditure itũ ĩngĩkorwo ĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50, ũhoro ũcio ndũngĩtũhe thayũ, tondũ nĩ tũkũrigwo ĩ maendeleo tũragĩka rĩ. Na punguza mzigo arageria kũrenga recurrent expenditure kana mahũthĩro marĩa mecokeraga, nĩmo mĩcara na mbirũ iria tũrĩhaga, nĩgetha mbeca ici icoke gwĩ gwĩka ũthii wa na mbere. Koguo ũhoro ũyũ nĩ ũhoro tũracira, na no ũhoro tũrathiĩ na mbere na gũcira kũrĩa thĩinĩ wa bunge macinani. No kĩanjĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ na ũrĩa tũiguĩte nĩ ũhoro tũwamũkĩrĩte wega mũno, na tũkaigua atĩ these are the issues, these are the ideas. He arĩa megũkorwo mũno mũno makĩarĩrĩria, makarigwo ũrĩa mekũhũthĩra gũcenjia katiba gwĩthondekera itĩ. He ũngĩona nĩ ndĩraiguire mũtumia ũgwĩtwo Shorei, ũyũ ũrũgamĩrĩire women rep wa kuma kũrĩa mwena ũrĩa wa Eldoret, Gladys Boshorei, akiuga atĩ ona mbirũ yake arenda rĩu kuongerera andũ angĩ, ĩrerwo ongeza mzigo. Yake handũ ha kupunguza rĩ, nĩ ongeza ongeza mzigo. Rĩu twakĩthikĩrĩria mĩario ta ĩyo rĩ, tũkona ũyũ nĩ mũndũ ũtaraikara na the reality of time. Nĩ mũndũ ũrenda. Tondũ mũndũ mũnini, andũ arĩa me gũkũ, mũndũ ũraruta wĩra, mũndũ ũrarĩha igoti rĩake, araigua atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũtũkĩrire mũno na tũtirona bũrũri ũgĩkĩra, na tũreciria ũhoro wa gũkũria bũrũri. Koguo mwĩcirĩrie witũ Mwĩcirĩrie witũ ona ta mbunge macinani ũrĩa ndaiguire andũ menda mũno, nĩ twendire ũhoro ũyũ mũno na tũkĩenda gwĩciria ũrĩa tũngĩnyihia mũrigo ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, nĩ wakĩona ambunge mekuma 416 moke nginya 146. Ũngĩririkana na mo ithabu rĩu nĩ tũrĩkĩte mũno haha. Nĩguo nĩguo. Ngwĩra constitution itũ nĩ crossbreed ya America na UK na maũndũ marĩa tukire tukĩongerera haha, na ngĩgwĩkithia ithabu ngĩkwĩra population ya America kũrĩa constitution itũ tũborowĩte mũno mũno mũno. Constitution ni population ya America nĩ kĩndũ 326 million. 326 million ĩrũgamĩrĩirwo nĩ counties 50. Koguo on average iria ciĩtagwo state kũu, on average state ĩkoragwo ĩna andũ makĩria ma milioni 6. Kenya ithuĩ on average ũrakora county itũ ĩrĩa equivalent ya state ĩrĩa ĩna andũ aingĩ mũno nĩ Nairobi, ĩna andũ milioni 4 peke yake. Ũgakora he ingĩ ciĩtagwo Asamburu ciĩna andũ 270,000. Negetwo nĩ county. Ngĩkwĩra ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Ũgacoka ũgakora population ĩyo o mũndũ kũrĩa kwĩna ambunge 650. Koguo mũmbunge wa kũrĩa Congress akoragwo akĩarĩrĩria andũ makĩria ma andũ 600,000. Gũkũ gwitũ on average ũrakora gwĩ constituency ta Kiambaa, constituency nene mũno ĩna voters andũ 100,000 rĩa kĩndũ. Ũrakora gwĩ constituency ingĩ ciĩna voters nginya 6,000. Ĩyo nĩ disparity nene mũno. Tiga Okuru araiga 144. Tweka ithabu rĩu ũngĩtara proportionally ũkuona ũngĩgaya population ya andũ milioni 6 ũgaya na population ya Kenya ya milioni 45, ũrona gũkũ tũtiagĩrĩirwo gũkĩria counties 9 na tũtiagĩrĩirwo gũkĩria ambunge 90. Na ndakwĩrĩte ũguo na wĩkĩrĩra bũrũri tene mũno. Twagĩrĩirwo gũkorwo na MPs 90. Koguo ona Ũkuru Okor rĩrĩa nĩ ngoretwo ndĩna gĩikaro nake, rĩrĩa rĩngĩ ngũkorwo na gĩikaro, bill ĩno ĩngĩkagĩa na amendment ĩcokerio andũ, amendment ĩrĩa niĩ nga recommend data speaker wa bunge mashinani na ndĩna chairman wakwa ha, nĩ tũka recommend ite icio cikũrũke makĩria nigetha mũmbunge aragĩrĩrie andũ ta arĩa mũmbunge wa Congress thĩinĩ wa America akoragwo akĩarĩrĩria andũ. To constitution itũ tũborowĩte na kũu, no tũtingĩoya maũndũ selectively. Tuoe gaka no gaka ningĩ tũtikoe. Twagĩrĩirwo kuoya ũrĩa arepresentaga andũ aigana ona gũkũ oke arepresent andũ acio. Na nigetha o ũrĩa tugaga kũrĩa mũthigari kũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩrora andũ aigana, nigetha ona gũkũ Kenya rĩrĩa tũkaiga tũrenda kuongerera thigari cigakorwo ciĩ proportional na ũrĩa andũ arĩa kũrĩa mara represent kana ũrĩa UN ĩroiga. Twakinya hau hena ũndũ ũngĩ wĩna bata mũno wa andũ arĩa nĩ maramakirie mũno. Andũ arĩkũ? Aya megwĩtwo punguza mzigo. Gũkũ twĩna ciama nyingĩ mũno na chairman wakwa wa bunge mashinani nĩ ekwenda gũ confirm ũguo. Twĩna ciama nyingĩ mũno cia ũteti, no ndĩrenda ũnjĩre mũthenya ũmwe andũ ngurubu nini mũno ta bunge mashinani tondũ ĩragĩcemania at ward level. Koguo ti andũ aingĩ, ti andũ makiri ũrakora. No ndĩrenda ũnjĩre kĩama kĩmwe wonire kĩrehete mũndũ ũgwĩtwo chairman wao na gĩkarĩ secretary general aiguithie gakundi kau kanini, aiguithie andũ a manifesto kana idea ĩrĩa menayo nĩkĩ. Tũtirĩ tuona. Ndĩrenda ũnjĩre nginya ciama itũ nacio nginya ciratwatha, ciama cia Jubilee, ciama ciao nginya iria cianatwatha na akina PNU. Ũnjĩre hĩndĩ secretary general athire akĩrũgama handũ gakurubu-inĩ kandũ kweria kũ explain na andũ. Andũ aya marakuonia atĩrĩrĩ, andũ aya me ground-inĩ mũno, andũ aya marakuonia aya nĩ andũ a kawaida, andũ aya marakuonia ũndũ ũcio mararia marenda nginya ma interact nawe at personal level. Na maũndũ marĩa maracoka kwarĩrĩria ũndũ wothe, na nĩ ndoigire ũndũ wothe ũngĩũka kwehereria mũrigo a Kenya twagĩrĩirwo kũũnyita na njĩra nene mũno. Na reke ngwĩre bũrũri ũyũ ithuĩ niĩ ndiũĩ tũmbĩtwo atĩa, atĩ hĩndĩ ĩyo tũraiga punguza mzigo na andũ magakena mũno, andũ makaiga ithuĩ nĩ tweyũngania twĩ kĩama gĩa atumia a Boshorei nĩguo na Arachi. Atĩ makaiga atĩ ithuĩ na nĩ kuongerera tũkuongerera itĩ ici. Ĩyo nĩ mokarĩ, kũu nĩ kũnyarara andũ a Kenya na no atumia arĩa gũtuĩkaga atĩ marerwo atĩ nĩ marahinyĩrĩrio. Nĩ ndĩracokera handũ harĩa niĩ tũranjia kũranĩrwo na andũ a punguza mzigo. Actually nĩ ũhoro ũcio wa 2/3. Niĩ ndiũĩ njugaga mũtumia wa Kenya ndakabĩrwo. Mũtumia athiĩ ethurĩre andũ. No ti andũ mathurwo aikarĩte hau akĩaragia maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, no rĩu ningĩ rĩrĩa andũ marĩthiĩ mbunge aige ĩhĩ rĩu ithuĩ nĩtũtiganaine na arũme aya nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na hau ndaiga bill yarehwo amendment okorwo andũ ingĩra kwa amend nĩ hau. Ĩrwo mũtumia ndakabĩrwo nĩ mũndũ. Na rĩu ningĩ nĩwona atumia arĩa me leadership-inĩ rĩu nĩwona maũndũ marĩa mbarera marageria ningĩ gũtũrehera. Tũrageria kweheria mũrigo nao maraiga marenda kuongerera mũrigo ũyũ. Koguo tũraiga ũhoro wa punguza mzigo ona below ũguo Third Way Alliance maroiga nĩ tũrenda ĩikũrũke ĩikũrũke ĩikũrũke. Ona he ũndũ ũngĩ na ĩna bata mũno. Hoswell ũndũ ndanatũra njugĩte nĩ tũcenjerio nginya muonere wa maũndũ. Nĩ twĩrwo for instance mũndũ ũrĩa ũrĩthuragwo gĩtĩ-inĩ kĩa mbunge akerwo mĩaka ĩrĩ wĩra ũcio ũkoragwo wĩ voluntary. Nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ gĩtige kũ attract mĩici, gĩtĩ gĩkĩ kĩ attract andũ aruti a wĩra. Gwatuĩka mũndũ nĩ to mwaka ũrĩhagwo mbeca ici. Ũkaruta mĩaka ĩrĩ wĩrutĩire. Ta rĩu for instance rĩ, ithuĩ twĩ mbunge macinani. Ndakorwo nĩ chairman wakwa niĩ ndĩ speaker. Na twĩna atongoria na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ona ndururu rĩ na ciĩkaro itũ ciĩkaga mũno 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 rĩ. Thaa ici ndũkaigua corruption thĩinĩ wa mbunge macinani. Ndũngĩigua corruption. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mbeca cirokĩra ho. No thaa ici kũngĩtuĩka atĩ speaker nĩanjia kũrora chairman nĩanjia kũrĩhwo mirioni 2 bara ĩrĩa ũngĩona hau. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩona nginya mĩici ĩngĩ ĩgĩũka mĩingĩ mũno kwa apply wĩra ũyũ ĩkĩhakanaga nĩgetha ĩrore kana board ya mbunge macinani kana executive no mamathure. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha weherie corruption rĩ, eheria indo iria iattractaga mĩici thĩinĩ wa itĩ cia ũteti. Na kĩndũ kĩu nĩ mbeca. Kuo mbeca nĩ irengwo biũ, nĩ kwĩrwo itĩ cia mbunge andũ marĩaragĩrĩria tu on voluntary basis. Reke ndĩmũrie, hihi gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy governor nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na umithio oro wothe kũrĩ Akenya? Tondũ nĩ kũratuĩka ona kĩo no gĩkorwo angĩkorwo no gĩkorwo gĩkĩeherio kaimana no gĩkorwo gĩkĩhonokia 5.6 billion. Okuru Okot rĩ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na agatwĩkĩra mathabu macio na agatuonithia mbeca iria tũgũkorwo tũkĩhonokia. Na gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy governor rĩ agĩteanĩirio kĩ deputy governor no akaiga governor no ecagũrĩre mũnini ũrĩa mangĩkorwo makĩrutithania wĩra. Ta rĩu tũngĩrora kũndũ kũingĩ na kũingĩ rĩ, andũ aya erĩ rĩmwe nĩ ũkoraga kũndũ kwanakorwo me at loggerheads. Andũ aya matirahota kũruta wĩra. Ta rĩu bunge ihinda rĩrĩa rĩrarĩ ho nĩ tũronete kũrĩa Machakos kwĩna mũndũ ũretwo Mutua na kwĩna mũndũ ũretwo Kĩala, na andũ acio gũtirĩ hĩndĩ maimire maikaranĩtie hamwe na magakorwo makĩrutithania wĩra. Ona gũkũ gwitũ Kiambu noguo kwĩna Nyoro mwena ũyũ na Waititũ mwena ũrĩa, na andũ acio Nairobi nakuo gũtikĩrĩ. Na andũ aya rĩ, andũ aya ona mangĩrega kũrutithania wĩra kana marege gũikara thĩ macire ona mũthenya ona oro ũmwe rĩ, o mũndũ nĩ arakua mũcara wake. Koguo rĩ, ũndũ ũcio twarora mũno rĩ, tũkona atĩ Wanjikũ nĩ ahenetio. Koguo Ekuru akiuga gĩtĩ gĩkĩ gĩteanĩrio rĩ, niĩ nĩ nguona me meciria mega tondũ andũ aya angĩkorwo matingĩikarania thĩ marutithanie wĩra na mangĩkinya hĩndĩ maigue matikũrutithania wĩra megũkorwo na mbere megũthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ o hau. Ũhoro ũcio ũgakĩndigithia nĩ ũhoro wa mũthemba ũrĩkũ. Ningĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy governor rĩ kĩhũthĩkaga politically maita maingĩ na maingĩ. Nĩgetha niĩ ndĩ thĩinĩ wa county hihi andũ tondũ nĩ twendete gũkorwo tũkĩgayũkana mũno na njĩra nyingĩ. Ngaiga niĩ ndĩ wa county mwena wa itherero ngetha deputy wa mwena wa mũhuro nĩgetha niĩ ndehe nake arehe kura ciake cia mwena ũrĩa. Koguo andũ aya ona rĩrĩa magakinya harĩa maingĩra harĩa rĩ, o mũndũ akaiguaga ena sense of entitlement. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo na entitlement rĩ, gũtirĩ ũretĩkĩra kũgũagũĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha marutithanie wĩra. Na nĩ tũĩ ithuothe atĩ andũ matingĩhota kũruta wĩra atĩ ũmwe e senior na ũngĩ e deputy na maige nĩ megũikara level ĩmwe. Koguo nĩkĩo mbara ici ciũkaga ithiĩte na mbere. Koguo rĩ, aikari magĩthurĩra gavana wao rĩ, niĩ nguona ta aikari mena kĩhoto gĩa gũthũrima gavana ũrĩa mamwagĩrĩire mũno, na nĩgetha mamũthura oke nake ecagũrĩre mũndũ ũrĩa mangĩhota kũrutithania wĩra mũno makĩria, na nĩgetha wĩra ũcio ũhote gũthiĩ na mbere. Koguo angĩtwehereria ũhoro ũyũ wa gũkorwo na deputy governor na ngũ iria ikoragwo hau gatagatĩ-inĩ na tũkĩhonokie mbeca, tondũ kũrĩa gĩtuĩka O waziri ũmwe ũrĩa ũthuragwo nĩ gavana nĩwe gavana ekũhe mahinya hanini akorwo tarĩ mũnini wake. Koguo nĩ tũkũhonokia mbeca nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ. Na ithuĩ kĩrĩa tũrenda mũno rĩu nĩ ũguo ũhoro wa gũkorwo tũkĩhonokia mbeca na tũgĩthondeka nĩgetha cithiĩ thĩinĩ wa miradi ya gũteithia Wanjikũ, thĩinĩ wa miradi ya maendeleo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, he kaũndũ ũngĩongerera? Ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ twarĩtie mũno mũno na nĩkĩo nyendaga ũndũ ũrarũmĩrĩrio ũrarũmĩrĩrio. Niĩ suggestion yakwa kuma o tene na korwo ndaheirwo kamweke hĩndĩ ĩyo Okoth orũraga, niĩ Hoswell ndaigĩte atĩrĩrĩ, wa mbere tũkorwo na county icio 9 na niĩ ndaigaga mũndũ ũgwĩtwo mũtumia kana woman rep ũcio ateng'erio ihenya rĩtarĩ rĩoneka. Augĩte eherio. Mũndũ ũgwĩtwo senator ehere piũ na tũtikana mũigue. Ite icio cia deputy governor twaigaga ciehere piũ. Nĩ tũtigĩrwo ũrĩa thirikari ĩno yarĩ. Nĩ tũtigĩrwo mũndũ ũgwĩtwo member of parliament, mũndũ ũgwĩtwo MCA na mũndũ ũgwĩtwo president. Na reke tondũ county ici niĩ ndasuggestaga governor ũyũ wĩ thĩinĩ wa county ndagakorwo e elected, akorwo agĩsecondwo nĩ government, akorwo eta PS, nĩgetha mũndũ ũrĩa gũtirĩ hĩndĩ na ona rĩu thaa ici na ndirĩ ndĩraigua ĩkĩaddresswo, ndĩrakwĩra tũtihonetie kĩronda gĩkĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnengera mũteti bilioni 12 na nĩ ũkũmũ subject gĩthurano kĩu kĩroka rĩngĩ atĩ wĩcirie mbeca nĩ ũcihũthĩra ũrĩa yagĩrĩire. Mũndũ no arĩiga mbia na tondũ voters aitũ nĩ akũgũrwo, no arĩiga mbia akando nĩgetha akagũra andũ aya gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩroka. Twakinya hau niĩ ndoigaga mũndũ ũgwĩtwo ma MP maikara me 90, mũndũ MP arethaga kũndũ kũnene mũno nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo MCA macoke 290 MCA ward ikorwo cigana ũrĩa constituency ĩigana. Wona twakinya gũkũ rĩu tũcoke sublocation, twacoka sublocation o sublocation okorwo county yaheo mbeca cigana ũna, mbeca ici tweheria recurrent expenditure, mbeca ici equally cikagaĩrwo ma sublocation maya. Wona mbica yagaĩrwo ma sublocation maya, okorwo gwĩ bara ĩra traverse okorwo nĩ sub county icio, sublocation icio, okorwo kwĩna amenities ira criss cross, hĩndĩ ĩyo o ward o sublocation ĩgetio tũbia twao tũnini tũnini tũnini, magacoka magoka kwĩĩkĩra mĩrandi yao haha. Tondũ andũ rĩrĩa kuokire idea ya devolution yarĩ ya ũdevolve services ciũke he mũndũ ũrĩa wa kawaida. No ndĩrenda ngwĩre ona thaa ici o ũrĩa andũ matetaga gũtarĩ devolution, nĩ tũbarabara, nĩ maĩ, nĩ security, nĩ kĩ, ona no maranegena. Koguo idea ya devolution ndĩrĩ yaruta wĩra. Koguo niĩ ingĩenda ĩdevolve ĩikũrũke biũ nginya sublocation, na sublocation ici ikorwo na committees ciao, kwĩna wazee, kwĩna andũ aikaria kũu, kwĩna opinion shapers, nĩ kũrĩ andũ metagwo aya security metagwo nyumba kumi, kwĩna atongoria at sublocation level. Reke andũ maneagwo mbeca icio maka prioritize maũndũ marĩa marendwo, project iria marenda cia development, nĩgetha mbia icio magacigua ciuma national government, na hĩndĩ ĩyo nginya andũ makarĩha magoti matarĩ na thĩna. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka tũkĩra mheshimiwa Eric Mũtũra, tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Heswell Ng'ang'a Kĩrũthia. Nĩo tũkĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwĩkũyũ na kĩũria no akiuga maũndũ marĩa twagĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria. No gĩtũme kĩũria gĩaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, hena kaũndũ tuge karĩ meciria-inĩ maku na no wende gũkorwo ũkĩarĩria na mũingĩ wa Kĩambaa, wa Kiambu na wa Kenya, ndũgĩa kaũndũ ũngĩkĩmera ona no ũkĩarie na youth? Ũndũ ũrĩa kĩmere makĩnyite mbaru mũbango ũyũ wa punguza mizigo kana ongeza mizigo. Nĩguo bwana mu ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa punguza mizigo, kwĩna point ithatũ mũno cia bata mũno iria Ekuru Aukot akoretwo akĩrora hamwe na kĩama gĩake gĩa Third Way Alliance. Wa mbere nĩ arorete ũhoro wĩgiĩ kũ reduce mĩcara na kũ reduce representation ĩno, Tondũ ona rĩrĩa andũ mekũ reduce magagĩtiga gũkorwo marĩ aingĩ, nĩ tũkoragwo na efficiency thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra. Andũ 400 maikarĩte handũ magĩcira no ndigwo nĩ cira ũrĩkũ megũcira. No andũ aya mangĩnyihanyiha ngona ta megũcira wega mũno makĩria. Koguo nĩ arĩrĩirie ũhoro wa kũ reduce expenditure thĩinĩ wa mĩcara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Ekuru Aukot ageretie kũhutia na nĩ ũhoro wĩna bata mũno na nĩ ũhoro hatirĩ hĩndĩ tũkaũrĩra tondũ globally ũhoro ũyũ nĩguo ũrarĩrĩrio na nĩguo ũhoro ũrĩa tũrageria gũthondeka proportional nĩ ũhoro wĩgiĩ gender representation na nĩ aheanĩte recommendation njega mũno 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 thĩinĩ wa National Assembly na akonania ũrĩa tũgũkorwo na 50-50 gender balance. Ngona ũhoro ũcio wagĩrĩire mũno tondũ ona rĩu tũngĩrora ta rĩu watho ũyũ twahĩtũkirie wa 2/3 ona ndũrĩ wakorwo ũgĩtuĩka implemented na tũkoretwo tũgĩetha njĩra cia kũ-implement. Koguo rĩ thĩinĩ wa constituency ĩrĩa ĩgũkorwo county ĩrĩa ĩgũtuĩka constituency thĩinĩ wa mũbango ũyũ rĩ, reke gũkoragwo atĩ mũtumia ũrĩa best thĩinĩ wa constituency ĩyo akaheo kanya na mũndũrũme ũrĩa best. Hau nĩ tũgũkorwo tũkĩnina ũhoro wa gender representation. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa Ekuru e very conspicuous na outspoken thĩinĩ wa bill ĩno yake na nĩ ũhoro wĩna bata mũno nĩ kũhũrana na ungumania. Na Ekuru Aukot nĩ akoretwo nĩ ahete thĩinĩ wa bill ĩno nĩ ahete Auditor General hinya wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo forensic audit. Atĩ Auditor General igũrũ rĩa gũkorwo agĩthũrima mathabu nĩ egũthuthuria na nĩgetha ahote gũkorwo akĩrora kũrĩa ungumania ũkĩire. Na arĩkia kũrora ũguo watho ũcio no ũthiĩte na mbere na kuga atĩ mũndũ wothe wanyitwo thĩinĩ wa corrupt akinyitwo corrupt ũguo akamba agatiga wĩra harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Atiga ainũka gĩcagi gũgacoka gũgakorwo na ũhoro wa prosecution na the court process akamĩhe timeline ĩrĩa nini mũno. Ngwĩciria twarora bũrũri witũ tũraigua macira ma corruption makoretwo magĩthiĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ mũno, no nĩ aheanĩte timeline iria cigũkorwo ikĩhũthĩka nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Na ũhoro ũyũ warĩkĩrĩra akaiga atĩ mũndũ tũkũnyita na corruption na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Na haha nĩ njũĩ nĩho harahahũra atongoria aya, nĩho haramekĩra maĩ nda tondũ aigĩte mũndũ ũkũnyitwo na corruption tũkamuoha maica. Noguo no ĩyo noyo mbara ĩrĩa tũngĩrũa ya ungumania tondũ tũgũgĩtũra ũũ mĩaka yothe tugaga corruption ĩno andũ aya tũtimohe maica. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ wothe ũrerorera ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ he kĩndũ tũreka gĩtagwo ideological definition. Nĩ tũrageria kwĩ-define twĩ ta bũrũri tũrĩa nĩ tũnogetio nĩ ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na nĩkĩo ũgũkora andũ rĩu thĩinĩ wa matũra nĩ manogete nĩ gũikara thĩinĩ wa icagi-inĩ matekũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Koguo nĩ maracokanĩrĩra mĩtaratara ta ũyũ witũ ũretwo bunge mashinani ũrĩa ũhutĩte Kiambu yothe. Andũ nĩ maracokanĩrĩra nĩgetha magacira. Andũ nĩ marakinya handũ makanogio nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we nĩ twagũtũmire rĩu we nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria maũndũ maitũ mothe no we ona ndũroka kuoya mawoni maitũ. Tũkaiga nĩ tũkũ invoke katiba ĩrĩa ĩraiga atĩ Wanjikũ no akorwo na representation ya maũndũ ya mĩthemba ĩrĩ, no akorwo na representation through mũndũ ũrĩa athurĩte na no akorwo na representation ĩrĩa twĩtaga direct democracy ĩrĩa nĩwe athiĩ eheanĩre mateta make na eyarĩrĩrie. Koguo nĩ tũrageria kwĩ redefine ideologically thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo andũ othe nĩ tũrore ũhoro ũyũ wa Ekuru Aukot na njĩra nditũ mũno ona mũndũ wothe ũngĩũka na mbirũ ĩngĩ nĩ tũmĩrore na tũmenye what are the problems, what are the issues. Issues iria cina atongoria o nĩ kuona ũrĩa mangĩongerera itĩ na ũrĩa mangĩongerera representation yao ũrĩa mangĩkorwo marĩ aingĩ mũno na mathondeke itĩ nyingĩ mũno. No ithuĩ Akenya arĩa twĩ gũkũ thĩ issues citũ nĩ ũrĩa tũngĩpunguza mũzigo, nĩ ũrĩa tũngĩthondeka representation njega, nĩ ũrĩa tũngĩheana equal opportunity, nĩ ũrĩa tũngĩ bridge the income gap, nĩ ũrĩa tũngĩ make sure katiba itũ nĩ ĩrarehe maũndũ ma housing na maũndũ ma mũthemba ũcio. Thank you. Mũndũ wĩtwo Mũtũra tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũrĩa wĩ haha tondũ Hoswell nĩ aria maũndũ maingĩ mũno nĩguo na maũndũ mau nĩmo marĩa maũndũ na maũndũ ma bata na maũndũ ma bata. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ũrĩa mũthũngũ aigaga after everything is said and done niĩ njũĩ ũrĩa katiba yugĩte kĩpengere kĩa mbere atĩ sovereignty belongs to the people. Hinya wothe Ũcokeirio mũndũ. Niĩ nyonaga Kenya na andũ a bũrũri ũyũ ũhoro wa maũndũ marĩa maragerera nĩ ũringithanagia na kĩhonoko kana ũhoro wa Ngai. Ũhoro wa Ngai kana ũhunjĩrio nĩ ahunjia 40 ona matinde magĩkũhũrĩra ndarama ona matinde magĩka atĩa. Kĩhonoko nĩwe ũrĩgĩtĩkĩra we mwenyewe na we nĩwe ũriumbũra atĩ mwathani nĩ mũhonokia na nĩgetha ũhonoke. Na rĩu naguo gũkũ ithuĩ tweciria tũrĩ a Kenya atĩ kwĩ mũndũ ũmwe ũrĩa twathurire atĩ nĩ open sesame agũtha ũguo mathĩna maitũ mothe nĩ mathira, nĩ kwĩhenia tũrehenia. Na nĩkĩo idea ya bunge mashinani nĩkĩo ĩroka rĩu harĩa hagĩrĩire nĩgetha mũndũ omenye atĩ nĩ mũhe rũtha nĩ katiba oke eyarĩrĩrie maũndũ. Ĩyo ĩretwo direct representation. Anjie kwaria kana direct democracy, anjie kwĩra thirikari ĩĩ niĩ nĩ thurĩte mũmbunge wakwa, nĩ thurĩte MCA wakwa, nĩ thurĩte governor na senator na woman, nĩ thurĩte nginya president, no ona ndĩmũthurĩte niĩ maũndũ maya no ndĩraigua matiĩkĩkĩte na nĩmo ndĩrenda mekwo. Ayo nĩyo idea ya bunge mashinani. Ndĩrenda kwĩra bũrũri wothe itarĩ na guoya ona hanini to embrace idea ya bunge mashinani. Reke gũkorwo bunge mashinani ĩraiguĩka Kiambu, ĩkaiguĩka Mombatha, ĩkaiguĩka Rift Valley, ĩkaiguĩka Kajiado, ĩkaiguĩka North Eastern, ĩkaiguĩka kũndũ guothe, tondũ ĩyo nĩyo ĩrĩtũteithia. Gaka nĩ kamweke ka mũndũ wothe akorwo akĩarĩrĩria akĩarĩrĩria we mwenyewe ona ũtuĩka nĩ atũmĩte mũndũ. Rĩu idea ĩrĩa ĩ haha na nĩ ngwenda ũke haha nĩgetha ũkaigua ũhoro ũkũmakie. Wona woka kũu rĩu we ndũrĩ John Mo, aca ndũrĩ John Mo wa Gĩkũyũ, woka bunge-inĩ icio nĩkĩo iretwo bunge ũadressagwo ta mũheshimiwa kũu nginya gũtihũragwo hĩ, andũ magũthagia hĩ ũũ. Na nĩkĩo kũndũ gũkũ ũgĩthiĩ ũrakora kwĩna order paper, nĩkĩo kũndũ kwĩna speaker, nĩkĩo speaker araingĩra na maze, kwĩna nginya symbol of authority, nĩkĩo kũndũ gũkũ kũranjio na rwĩmbo rwa taifa, nĩkĩo kũndũ gũkũ maũndũ mothe marekwo ũrĩa bunge ĩkagwo nĩgetha mwananchi amenye atĩ rĩu bũrũri ũyũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũikarĩire gĩtĩ. Na koguo nĩ ndĩrera andũ othe tafadhali maunge idea bunge mashinani, na nĩ tũrĩthiaga na mbere tũkĩmera ũrĩa bunge mashinani ĩreka ĩreka ĩreka. Ngĩrĩkĩrĩria ndĩrenda nyonanie hinya ũrĩa ũkoragwo na andũ, hinya ũrĩa ũkoragwo na andũ. Bunge yandĩka maũndũ marĩa yandĩka ya maoni ĩcoka ĩgatũmĩra andũ kũrĩa maũndũ, okorwo ũndũ ũcio ũrahutia MCA, okorwo ũrahutia MP, okorwo ũrahutia senator. Ndĩrenda ngwĩre nĩ tuonire ũndũ wa magegania mũno rĩrĩa bunge mashinani yandĩkĩire office ya Auditor General ĩkĩmũria ũhoro wa mbeca iria iheanĩtwo cia CDF thĩinĩ wa Kiambaa, na ithuĩ tũgĩkĩmwandĩkĩra wĩ kawaida twĩ wabici tondũ nĩguo wananchi a Kiambaa moria. Ũndũ ũrĩa wa magegania mũno, Ouko mwenyewe Auditor General akĩhũrĩra karani witũ wa bunge akĩmwĩra ingĩkenda gũka mũcemanio ũcio mũrarĩ naguo kiumia mũno mũno mũno, no tondũ ndikũhota atũtũmĩire deputy wake. Deputy okire hau bunge mashinani gũcokia ciũria. Angĩkorwo biũ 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 mwananchi wa kawaida no arute mũndũ mũthenya wa Sunday, mũthenya ũtarĩ wa wĩra, arute mũndũ office ya Auditor General amũrehe hau Sunday thaa 8 atinde hau na bunge ĩrakuonia atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ katiba ya bũrũri ũyũ nĩ njega biũ, wabici cia bũrũri ũyũ nĩ njega biũ, policy cia bũrũri ũyũ nĩ njega mũno. Andũ nĩo marathũkia thirikari ĩno, na tũrĩ wa njikũ wa Kenya nĩ twaiga tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ thirikari ĩthũkio, tũgwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gĩgwatharũka mũndũ ũgwĩtwo Hoswell, ithuĩ andũ erĩ atatũ tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngũkena mũno nĩ mweke ũyũ mo, na nĩ ngwenda kũgeithia aikari othe a kũrĩa gwitũ Ndenderũ, handũ hothe arũma, na nĩ ngwenda mũno nginya kũgeithia arũmĩrĩri othe a bunge mashinani. Twĩna kĩama gĩtagwo Bunge Mashinani Advisory Council kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ andũ arĩa manakorwo makĩrũĩra itĩ cia ũteti, angĩ mationire mweke na angĩ manakorwo ho hau kabere, angĩ nĩ retired professionals, twĩna retired doctors arĩa maratũhe advice ũhoro wa watho, twĩna macibũ, twĩna andũ matiganĩte arĩa tũrarehe hamwe nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia ndereti ĩyo na mbere. Ndĩmageithie, njoke njuge mo nĩ twĩtĩtwo nĩ andũ a kũrĩa Gatũndũ Nĩ twĩtĩtwo nĩ andũ a kũrĩa Rari na andũ a Thika onao no maratwĩta nĩgetha tũthiĩ tũkamateithĩrĩrie kũ launch bunge mashinani thĩinĩ wa matũra macio, na ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ naguo, no tũrathiĩ na mbere na mĩario, na ihinda rĩu rĩakinya andũ a Gatũndũ nĩ tũroka, andũ a kũrĩa Rari nĩ tũroka, na Kiambu yothe handũ ya rũma nĩ tũroka, nĩgetha o itũra rĩkorwo na ndereti ciao, nĩgetha andũ mamenye ũrĩa mekwĩrũgamĩrĩra. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra. Niĩ hau ndiriuma ndĩraiga nĩ gũgeithia mũkenya wothe mũno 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 nĩguo, na ndĩmwĩre bunge mashinani is the way to go. Twarora mũno ũndũ ũrĩa ũrĩtũteithia nĩ rĩrĩa andũ othe marĩũkĩra a Kenya, o mũndũ wothe agĩe na mũgambo, na tondũ bunge mashinani nĩyo ĩratũhe mweke wa mũndũ wothe kwĩyarĩrĩria. Tafadhali ukai mwĩyarĩrĩrie, tigai rĩu gwĩtĩkĩra kwarĩrĩrio nĩ mũndũ, tondũ katiba nĩ ĩmũhete hinya ũcio. Njoke ngeithie mũtumia wakwa na ngeithie ciana ciakwa, njoke ngeithie executive committee ya bunge mashinani ĩtongoretio nĩ mũkarani witũ ũrĩa tũngĩendia ũkorwo twĩ nake haha, Michael Mbũrũ, na mũigi witũ wa kĩgĩna ũgwĩtwo Wang'ang'a James, na twĩna mũirĩtu witũ ũtongoragia protocol wĩtagwo Caro, nĩ wakĩmarika twarĩ nako haha. Njoke njĩre waheshimiwa toguo Hoswell speaker wakwa, toguo Hoswell aiga, toguo Hoswell aiga hena andũ arĩa othe twarũgamĩte nao itĩ, nĩ ngwenda tondũ na andũ aya marĩ aingĩ mũno, no nĩ ngwenda exceptionally nĩguo njuge nĩ ngenetio mũno nĩ andũ arĩa twarũgamĩte nao gĩtĩ kĩa mbunge. He mũndũ wĩtagwo Mũnyui nĩ atũnyitĩte mbaru mũno, he mũndũ wĩtagwo Karanja wa Tharĩki nĩ atũnyitĩte mbaru mũno, he mũndũ ũgwĩtwo Kareri Njama nĩ atũnyitĩte mbaru mũno, he mũndũ ũgwĩtwo Kahũgu nĩ atũnyitĩte mbaru mũno, he mũndũ ũgwĩtwo Gĩcia twĩ nake na nĩ atũnyitĩte mbaru mũno. Ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa na Raymond Kuria kũrĩa mwena wa Rũraya na nĩ ikara maita maingĩ agĩũkaga na nĩ atũteithagĩrĩria mũno maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ũndũ ũrĩa ũramakia andũ, na he mũndũ wandĩkire rũcinĩ ngurubu-inĩ ĩyo oigire ndarĩ ona ũndũ ta ũyũ, atĩ andũ marũagĩra itĩ rĩu me ngurubu ĩmwe makĩeheria maũndũ mao na interest ciao ciothe iria manakorwo me nacio, makaiga rĩu reke twambe tũige interest citũ kando, reke twambe twarĩrĩrie ũhoro wa matũra marĩa tumĩte, na arĩ korwo andũ othe marũgama Kenya, na arĩ korwo no meke ũguo na mbara ici nĩ igũthira. Yuma tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka tuma na mheshimiwa Eric Mũtũra, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Hoswell Ng'ang'a wa Kĩnuthia. Nĩ tũkĩmara rũcinĩ rwa mũthĩ, ũngĩkorwo na kĩũria no tũme kĩũria gĩaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Tũma rĩtwa Gĩkũyũ TV ũtũme kũrĩ 40 45 4 40 45 4 na ũtigĩrĩre atĩ nĩ wakorwo ũgĩtũma ũguo, tondũ ũkĩna kamweke kanene mũno makĩria ga gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 40,000 mũthia mũthia nĩ 500,000. Tigĩrĩra atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa ũkĩrĩra ciringi 10 nĩ amu icio nocio ũgũkorwo ũgĩtinio. Yuma tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũrokĩgĩa na wikendi njega, menyerere nĩ Jehova na ũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Ithuothe tũkiuge bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you.